Mwirori wa Kameme TV ngakugeithia hwaine wa umuthi na ni mwihoko wakwa ni uthiete na mbere na kwirorera tabarira citu uri iragukinyira ni hinda ringi ria tugucemania nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Nguririkanie haha tumurikaga andu aria maretungumania, aria marehurithania niguo kwagirithia miturire ya aria angi, ari ni guthondeka mieke ya mawira, kugacirithia wonjoria, ona ningi gubanga maundu ma uthii wa na mbere. Na muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya, turanyitanira na Mwangi Muchemi, niwe murugamiriri munene wa kambuni ya Reliable Concrete Works Limited, na ningi niwe muikariri giti wa ahuri biashara a kaunti ya Nakuru, niyo Nakuru Business Association, agitutariria maingi mamwigi na megie wonjoria kaunti-ini ya Nakuru. Karibu sana kwa Kameme TV. Karibu, asante. Na tukiambiriria Nakuru rugari na riwa ni ria kanu. Eguo. Ugiuka kuingira wira-ini uyu wari na miaka igana? Ndari na miaka 21. Wakorotwo uma university? Wakorotwo uma Kenyatta University. Weciririe ati ukiaga guthie Nairobi gwetha miaramano ugicoka na muci? Atwa Nairobi ndara wira Nairobi. No ngeciria ngiona ni beta gukangeria na guku. Ndaruta wira wa marketing. Ndathomeire wira wa big marketing. Na ndenda kuruta wira wa marketing. No ngiona mweke haha wira wa construction na ngiwenda. Ugikura hindi yo muthea ri na kambuni ino maisha mahanaga atia? Hindi yo baba ni athiete nyamu ita opposition niyo ka siasa riu kambuni ya mitugiria yake mekereirie kidogo na hindi yo gutiaga management njega muno ngiuka guku na tigaruta wira munene ndari na andu ta 5 ta 6 uguo twautaga nao guku riu twageragia kuruta wira kimenyaga ngithomaga wira uyu riu kuma hau igua down ya kuria wira uyu uguo kahora woka ni mathina mariku wacamanirie namo? Thina wa mbere wari magoti ni undu ndiathomeire wira wa account muno diana records ya wira tutiigaga wega twari na mathina makinya mwitagwo auditing na accounting riu tukinyitwo ni kiari ya keri ni expertise diari na githomo kiu guraigwo kia miako riu da force guthie gucoka cukuru kidogo kawika on job training guthomera mawira ma concrete kumenya mixes na kumenya strength na kumenya mahuthiro ma concrete ya gatatu ya skill labor tutiaruta na wira skill tware na andu uguo gijua kari muno riu kugeria gucaria andu maramenya wira uyu wega no menya wira uyu urandika mundu akamenya guthondeka na akiaga kura hihi wekaga ate ku bridge niguo gie wina mundu uramenya wira na ni ikara niguo anyitirire niguo rugagituika wira waku no guthomithia andu magithiaga? Kunyitira mundu ni impossible, ni kugeria kumuhe terms ya njega na kumuonia wira no Ngai ni athia handu agagucokeria guoko o andu acio urona ni competitors ni macokagia wira nginya guku matira na capacity kana akaga kindu akajita kanjira Mwangi ina customer hai muteithie population expanded muno ya kere no maka expand competition area akacwanura mundu ni ugathi ko improve nya indo ciaku na andu aya arutia wira akwa ni mathia handu magathoma makambia kambuni ciao maambia kambuni ciao kona mundu ucio ni acoka gwaku agacokeria ngatho in a different way either akuhe wira kana akongerera kindu meciria mangi. Kwa hinda ri ni mathina ta mariku hiyo ngiuga we na aria angi mararuta wira muragerera? Tuge economy ri way down for you Kenya into experience a very downtrend ukona economy ri na sustainability ukona tuna thina cash flow tugiaga cash flow ukona first andu aingi mathia makara miako magatiga miako ngiru mundu atonda angihota kwihota wira wa mbere ni ukurengarengaga expenses na mwako ni expensive ya kere ni mathire ukona ni arutira mundu wira na ndarakuriha ni kuona ni either ni do financing kuma bengi kana maundu mangi especially kuma mathire ma tene ma county na mathire ma tene ma thirikari kuma hau a industry ni capital intensive ukona wira miako do idira na mamilioni ita na financing ya bengi kuna thina na hiyo kuma hede cia kuheana maroni twina thina muno ukona industry ya construction ya down kuma hau we have another problem, a very big problem kuna thina umwe ukoro internal yota human resource kana anake ari ukane guthiaga kuma tene ukona mitugo ya riu ni very different ta ya tene ukona mwanake wa mwandika umuthi ni ada kuuma kugura da Bangladesh kala kala ikara da wikara milimani kama muthaiga mena mitugo yaku adugetia ke undu kacuma ni akwenda kuia ke mitugo ni atuthukirie muno economy. Tobe turore imwe cia indo iria thondeka ni ta kina ni ndutawira wa precast concrete kuma karavati kabro
road cabs, broko. Bururi ni ukoretwo na imbalance ya kiwonjoria ukirigithania indo iria turagira na nja na iria turatwara na nja na ugakora indo cia na nja ni iroka na ikahota indo cia guku tukirigithania kindu ta tiles iria thondekaga guku na iria urathondeka na kuria ri hihi tuge quality ni ramachia iria ukirigithania andu ni macihimbagiria muno kana andu marenda iria cia guka tugera compare indo cia kuma China kuge mena machinery uta carbon ugithie China machinery carbon nini machinery yo almost 2-3 billion cia guthondeka tile iria tuonaga guku na we ni kwambia carbon ona wina milioni 5 kugeria ugeretie muno so uyu mundu ni makatare makinya macio riu turathie riu tatairia twathondeka indo icio basic outdoor tiles rustic tiles okona haria ni ho ndrona acio matigathondeka icio ni inyu thondeka no thondekere guku riu tugutigo compare exactly atikina kio maherora na kida kia Kenya no kindu kinginjiraga mundu ukirora uta biashara wa compare America kana China kana kuu bururi icio ciothe umenya icio ni developed na ithuĩ nĩ hĩndĩ turambia kwĩyaka nayo process ni take some time nayo time kahinda kau ũrathiĩ kwĩmenya ũgĩ ũcio no maka train andũ no maka ukorwo na material icio ũrenda no maka ũthiĩ ũrute wĩra o kahora ũkamenya quality na thĩna ũkaga nĩ ũndũ wa pricing also because China customer yake base ni 1 billion population na Kenya base ito population ni 45 million ati hĩndĩ compare product icio kwendia na tukinya handu kona ni ukurema guthondeka kindu guku Kenya na ti hinya wagite no mundu ucio endia 20 times kana 30 times more than you riu ucio na angehia ciringi profit ye we ati hindu ngitigia na ki riu kona profit margin ya Kenya nyihia muno kwa economy ya Kenya the basic construction basic cost of production Kenya is very high riu wa thitima is very high uteithwe na ikuyu tuna thina wa mai riu kwina mbura twina mai no kwa ai tukaga mai so ukona ni wongera garama enge iguru wa quality of labor is low wa compare China ni very high riu utayujira mundu Kenya tuga food ya kuthondeka food 150 kana waka 150 feet kana 200 feet per day wathi ruraya makwira mfudi ucio umwe athondeka 400 muthenya umwe wa muye ni kigati mamo Kenya utewira ucio akora material citu ni rough na ciao ni very ni thondeka na machine so those are things that the factors that no makato compare to able to compare those international issues ya Rwanda na cia Kenya na haha niho nduri no hoti wa gu control ya kurathie na mbere na hindi kana ni muri kiungano mwaragiriria maundu ta maya maria maramuhutia na hihi mugakinyiria thirikari ni maundu ta mariku mungienda macenjio hihi magirithie mieke yanyu ya kuruta wira tukona ciama twina utani the member wa Kenya Association Manufacturers uko na Nakuru and the vice chairman na the coordinator chairman wa Nakuru Business Association tukona ciama icio na ntukaga kwaria biashara icio ndeto icio ragweta tukona ona maundu macio ti maundu ungihota kuhuthiria kana kuthii kwira thirikari mahote gucenjia rimwe tu twajita riu horo wa thitima kana cost of power gwĩcia ciama ici ciarĩtie na thirikari ta more than 10 years miaka ta 10 magĩciraga horo wa cost of power ona ũngĩigua kaingĩ ũkaigua thirikari manyihia ngarama no umatwauka na ground tiguo gũthiaga no ukona bũrũri nĩ ũkoragwo na maũndũ ma kũgucĩrĩrio mũno harĩ mũndũ mũteti atrenda maũndũ ndarĩ na time cia kwaria cia industries na makarora ta andũ aya marandĩka andũ kana employers kana makauga ni wa dosi matirĩ mathĩna no matiramenya we wathĩnia automatically wathĩnia acio angĩ so nĩtũhotaga kwaria na andũ aya athuri angĩ na biacara ici ingĩ twa proposal okona proposal ni watu ya thirikari ila proposal tweke kina ka mtu prove maundu macio mothe no reaction ya thirikari ni gukahora ya kere within ourselves the katu manager a mode within the business community twina maundu matathiaga wega na ithuĩ ya biashara okona ni ndedia mahiga na mundu ũngĩ nĩendia mahiga akona kathahũrĩte gũkĩra tuteithanie na nĩguo turauga twenda andũ a biashara manyitane mamenye gĩtũmi ya kũnyita ti kũgũra na biashara ni guteithania ni undu ũngĩnyihia ngarama ya thitima ithuĩ twateithĩka ũngĩnyihia ngarama ya operations cia licensing kana cia rates kaonyihia ngarama icio ciothe ni twateithĩka as an individual tarira mũndũ ũgerĩa kũnyitana na like minded andũ a construction na kaingĩ tũthiaga tũka seminar tukaja nao tukamera this is a new technology twageria ku introduce
nyamu iria tũrageria gwĩka no kuona hĩndĩ ĩrĩa mũgetekera kũnyitana twetekera kũnyitana nĩtũhotaga gũthiĩ na mbere mũno, especially in terms of legislation. Ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria nĩ ngwenda ũthiũrũrũkie gũkũ nĩguo tũkorwo tũkĩona twarora cabros kũrĩa irathondekerwo, karavati kũrĩa irathondekerwo, tũmenye mũtaratara ũrĩa ũrarũmĩrĩrwo. Na ningĩ tũtanamba gũthiũrũrũka nĩtũgũcoka ũnjĩrie atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũratwĩrorera ahĩtũkaga ũguo akona mahiga maya makĩrugwo gũkũ akoyũria bata wa gwakana maya nĩ ũrĩkũ na kwĩna kwara iratinio mahiga maya nĩ maitonga, hihi harĩ na baita ya kũhũthĩra maya atige macio mangĩ. Mwĩroreri tũkomba gũikĩrio hanini tũgĩcokereria twambe tũmenye kana hihi harĩ ngũrani ya gwakana mahiga maya kana maya nĩ ma mũndũ ũraigua na kanyamũ mũhuko ithuĩ angĩ tũthiĩ kware. Tũgũcokereria.